Pentago. Che you Riaku. Riavicaru. Natuoka koiga mwere wa murata witu mwini twedete muno weka ineta Dick Munyonyi wa Firirida na leo todo tu haha na my seniors na una mone kwalia muno yonaga muthuri tutite muno gwitwo Eva Maina e haha muthuri mathiete thabari nene muno na Munyonyi yonaga our bishop our senior bishop Dr. JJ e haha yonaga kamwega tuona turia Frida Lame ntaga ndaru kuringithania miaka ya Frida na mundu gwitwo waitha kanika nagake otore ona ni ndio mwana wake waitha kawaje ni haha ogwo twi haha ugishaka yage ku kya murata witu muthuri my neighbor muthuri turai karaga itura rimwe muthuri kuheanitwo horo wake rucini ndo agukinyirwo ni family uria ukoretwo akomete kuria thibitari wa gatundu na rĩu tũrĩ haha gũconfirm atĩ Frida nĩ ahurũkĩte na nĩ njũĩ ũrĩa ũkwaria ũhoro ũcio nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno na mathiĩte thabarĩ nene mũno nake na rĩrĩa rĩothe ndanacera kwa Frida nĩ anjĩraga ũhoro wa Eva Maina na rĩrĩa rĩothe twanabatara ũteithio wĩgiĩ Frida Eva Maina ũyũ wĩ haha ndanamũhũrĩra ona rucinĩ itana post ũhoro wa Frida mũndũ ũrĩa nyambire kũhũrĩra nĩ Eva Maina na ndahũrĩra Bishop nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgwethaga mbeca cia gĩtanda kĩa ICU thutha wa thibitarĩ wa gatũndũ gũtũũria tũthamie mũrata witũ kũrĩa gatũndũ tũmũre handũ hena ICU ũguo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na in particular jokerie thibitarĩ wa gatũndũ ngatho kũrĩa akoretwo na njoke jokerie andũ angĩ a bata mũno na arũgamĩrĩri othe a thibitarĩ wa KU Repare arĩa through the acting CEO ũrĩa wĩkuo thaa ici ndĩmahũrĩire thimũ na metĩkĩra tũthamie mũrata witũ kuma gatũndũ tũmũrehe gũkũ ona mbeca citarĩ ho ngai witũ arũmarathima mũno ũguo tũrĩ haha maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũkwĩrwo nĩ bamĩrĩ no tũhe haha gũconfirm atĩ mũrata witũ nĩ atũtigĩte nĩ tũpũrĩte roro itũ ũrĩa wothe tuma twĩke nĩ twĩkĩte na ngai witũ no mwĩhokeku nĩ getha tũkorwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ our chairman wa TAMCO mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ngwendaga tũtiga bishop aya angĩ no magwete tu o rĩtwa tu ndagĩka ĩmwe nĩ getha chairman atwarĩrie tũnengere bishop nĩwe ũkwaria na tũhoere e wa mũico asante sana tũkwambĩria haya waithaka na ngai nĩ ekũmũrathima wega mũno athikĩrĩria na eroreri aitũ nĩ thengiũ mũno nĩ gũka gũtwĩrorera na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ gũkorwo gũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ihinda na nĩ Saturday ya kĩeha mũno tondũ twakinyĩrwo twĩthaa kĩndũ thakenda thaa ikũmi-inĩ nĩho riboti yatũkinyĩra twanyitwo nĩ kĩeha mũno no hatirĩ ũndũ tondũ ngai eka wendi wake na ũndũ ũrĩa ũkĩngenagia nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakagerera handũ hau ithuothe nĩho tũrorete no rĩrĩ we ũgakorwo hihi wĩiguĩte ta atĩa kana wĩiguithanĩtie na mwathani waku atĩa iria ingiuga nĩ atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩgĩe na ũmĩrĩru na metĩkĩre atĩ nĩ ngai weka kwenda gwake ngai amũrathime mũno njĩtagwo waithaka wa njĩ rĩega erori aitũ niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo gĩcohi na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ nĩ gwa kũnyitanĩra na bamĩrĩ tũkĩigaga mwĩrĩ wa mũini witũ na mũini tũrendete kĩrĩa ingĩhoya no bamĩrĩ ĩtĩkĩre tu na ĩhe hinya tondũ ũguo nĩguo ngai ekwendete na tũtingĩregana na wendi wa ngai ngai amũrathime rĩega athikĩrĩria na erori njĩtagwo Ciana nĩ family friend ya Dicky Munyonyi
ora to ndereba yake twarithanitie kahinda kanene na ngai nä onete nä wega ahurukie må the na ithuä nä twätä kä rä te tondå ngai augaga å rä eka nä guo kwagä rä ire koguo nä tå coketie ngatho nä å ndå arä a matå nyitä rä ire na thibitarä iria tå koretwo tå kä må twara nä tå koretwo tå kä må twara thibitarä wa gatundå na KU Referral twa cokia ngatho nä o na tå gagä kena nä å ndå wa andå arä othe matå nyitä rä ire na nä tåiganä ire na itua rä a ngai koguo ngai aro tå rathima na arathime andå othe må gä å ka tå teithanie kå hurukia iki å ringana na å rä a tå gå kä menyithio nä bamä rä tå coketie ngatho mega ä roreri nä ngä two DJ Jeff the top MC na twä gå kå nä å ndå wa awadadi tå ithä no tå kä mwä tire awadadi iki må nyonyi å kä kå må hurå kia gå kå tå mwiga gå kå KU na pore må no kå rä bamä rä na thank you tutagwo Regina wa angane wa ngatiwe na nä mwaka twambä rä ria hihi na ihoru må no no nä twä ngai arä a matu-inä na gå tiå ndå magathutha ndituä ona mä tiuga nä niä ngai nä niä ndihanagia na ngatå ma kå honwo nä niä njå raganaga na ngatå ma må tå re muoyo kwa ndå å cio ngwenda kuga nä pone tondå wa bamä rä a ciahutio ihinda rä rä må no twambä na bamä rä ya thiki må nyonyi ä rä a ratå ma tå ka må thenya wa må thä haha na bamä rä ya ngaruia nä tondå wa nyina wao ona bamä rä ya må ndå å gwä two må rwaru witå twä nake gwä two mambo wa Bishop JJ koguo å ndå å cio twagigwo mahoe nä tondå ngai arä a igwo na gå tirä å ndå umaga thutha twä nambe na kå mahoera arä a marorä te mahone na arä a mahutä tio nä igåtha rä rä ngai ndahiåga na ndaceragä rwo okaga rä a rä agä rä ire må mä rä rie na gå tirä å ndå uma ngai thutha njä tagwo Reverend Sir James na ona niä koguo andå aya ngä othe mauga guoka kå nyitane na bamä rä ä no ya må ini twendete må no å gwä two Dick må nyonyi kana free leader, it's a sad way to start the year, a bad way to start the year. Tutigetwo ni muini witu twendete muno no o ta uguo kwerwo ngai ndoragio kiuria tutikumuria kiuria no ni tugucokia ngatho ni undu wa miaka ya ratuheire free leader na music yake ni gutura muno miaka mingi kumukira koguo music yake ni ritumaga tumuririkane muno to ni agitutigira kindu turiganaga ihoyani ati nyitanirai na ithuĩ tå gä thiĩ process ĩno ya kå harĩria mathiko ona ya gå thikana nĩ tũĩ nĩ må twendete and we appreciate your support koguo tå hoere bamä rĩ tå rå game nao na ngai witå mekå må rathima thank you very much wega må rä aga arorä ri na thikä rä ria he rä twa njä tao Philip Kimani å må thä å yå gå caka tå racaka twä na kä ha atä Dick må nyonyi ararä må ini witå wa gatene na nä we å teithä tie aini ingä makorwo magä thiä na mbere må thä nä arä kä tie kå huruka na ndä haha ona mwä kä ria ngä å mä rä ria fans yake arata ake ona andå ake andå a wa bamä rä twä hamwe nao eke tå accept å guo nä guo gwathiä ngai hamwe nao na kuma rä guo nao tå kwendea gå teithania nginya hä ndä ä agatuka wa kå hurukio nä thengio ngai amå rathimå må rega eroreri na akä rä ria nä njä tagwo director Ben nä ngoretwo ndä ndereta wa Dick Munyonyi nä gå ciake video na nä ngwä ra ngai nä thengi nä å ndå må thenä nä akoretwo tå koretwo kwä nake for a very long time na ndirä å ndå ikä ongerera å ndå wothe wä kä tå rana gä tumi nä gå kohore thank you marä twa njä tagwo kä honge Munyonyi hakwa gå bamä rä ndaiga nä kuga nä kore gwä bamä rä hakwa niä nä wa må ciä neighbor ana korwo ekå jesu wakwa agatå ma thake må bira mwaka-inä yakwa mä nini nä ahea momenta må no guo ndaigua niä ndatigwo hakwa ndatigwo nä må rata na ti horo-inä wa nyä mbo-inä atä nginya må thuri wa itå ra rä akwa nä rä ratwaragä ria må no guo pore gwä bamä rä na twä hamå må rori tagwo kä banya na ngai å ka kwenda gwake mwä rori ngä tagwo baba edu må thuri arä må rata witå tå gatwo nake kwara long time no tå tirä å ndå tå ngä kä å ria ngai reke ahurå ke thayå thengi må no thank you so much tå ndä enda kå hä kanyagaka our chairman wa tamco må ndå å gwä two efa maina na wä a gå tware ria nä getha tå nengere mbica irå ngå amba å tigä na thimå rä u thank you waigani efa maina na
mudanya murito muno hari ithwe tondu muthuri uyu ni muthuri marata muthuri turakuhaniriria na njira nene muno maundu maria arageragira ni ni ndimoi tondu ni mundu twari ndugu na ngwiciria ndikwenda kunokoreria maundu maingi ni ngwenda kuga twari ndugu na ngai uguo na kwagiriire no guo kwagiriire no nyende kumenyithia andu Diki Munyoni, Yarakore to cancer prostate, Nonya de Kumuira, Nati Nadina Goro, Na Jokerie, His Excellency, former President, Uhuru Muigai Kenyatta, Todo Omweri Omweri, No Ramri Hagera Biru, Yakurevia Kororo, Joke, Juge, Dekena Amisho, Yanis one pressure, Na Nitrai Nake. Taruni try nake na sani yake ira na bere iyo ari na mudi jega muno na nitandweraga kwa heri tondu ndari na uru na mundu na natigwo na uru na mundu na muthenya wa ira niragithire gatundu na turari ku gatundu na niarakirigitirwo no muthe nie na arata yakwa kwa fagu uria egucenjio thibitari yo oke thibitari ya rifaro no gatagatiini kanjira ni kurehire gathina na niho maundu maya mathire makinya hau no riu gutiundu tungika tondu andu othe ni mageretie ciana ciake ni igeretie mutumia wake ni ageretie na ni ngwenda gucokerio na karangu ngatho tondu ngwiciria kuma kiroko thiini wa mitambo ino yake niageririe gwitana na ithuĩ twagera njĩra ingĩ no rĩu ũrĩa gwĩtuĩkire nĩ gũtuĩkire ũguo Diki Munyoni nĩ ma nĩ atũtiga na nĩ atũtiga na kĩeha na nĩ mũthuri wa bata mũno mũthuri ũrarĩ na mĩaka 72 mũthuri ũrendete andũ anini mũthuri tũraranagĩria agatwĩra na agatũigua mũthuri ũrendete kũnyitĩrĩra andũ na torĩa erĩgĩte kuga atĩ mĩaka 10 mĩthiru ndarĩ kĩwanja-inĩ no nĩ ũndũ wa ithuĩ andũ anini gũtũiyũkia tũkĩmũcokia kĩwanja niĩ nĩ ngwenda mũmenye nĩ atiga bamĩrĩ nĩ atiga maũndũ make na njĩra ya mũini ĩrĩa ũngĩmũririkana nayo ũhoere bamĩrĩ ĩyo kĩrathimo kuma na igũrũ na thĩinĩ wa maũndũ make marĩa agĩtiga ta YouTube maũndũ marĩa atiga page ciake nĩ ciaingĩrĩra ciana icio ũguo no njũrie wee ũratwĩrorera ũngĩenda gwĩciria kũririkana mũtumia wake na ciana ciake subscribe thĩinĩ wa nyamũ ciake ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩte maitemi ya gũteithia nĩ ngũcokeria karangũ ngatho thank you very much ndikũhota kuga maũndũ maingĩ thaa ici nĩ tũkwaria kahuita aro marathima mũno na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe tondũ tũgĩikara mũno kwenda kũnengera wadad mũthuri tũtĩĩte mũno na ona gũkorwo ena mũrwaru gũkũ thibitarĩ wa KU rĩrĩa ndĩmũhũrĩire thimũ na ndamwĩra onake oke nĩgetha ũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na ndikĩ ararĩ mũrata wake wa haku Bishop may God bless you atĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũkire Ngai witũ arokũrathima koguo ngwenda rĩu warĩria andũ aya na ũtũhoere nĩgetha tũthiĩ thengiũ mũno karangũ ngwambĩrĩria mũno na gũcokia ngatho kũrĩ aini aitũ arĩa marĩ haha arĩa matarĩ haha nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mũnene mũno ũrĩa muonanagia mahinda marĩa mbarata ici cioka wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Regina mĩrĩ wa ngeci Jonathan Ben Githae mũtungatĩri Sir James wa gũkoordinate hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbarata ici na wĩra ũyũ ũcokete kwagĩa na moko maritũ mũno nĩ karangũ wĩra mũritũ wa kũnyitithania haha na haha atĩ maũndũ ta mana matano mũthenya ũmwe ma mĩnyamaro nĩ wĩra mũritũ mũno ingĩcokia ngatho ũmũthĩ ũkuo na nginya twĩna igĩthaka wa jenia na keito arĩa mararahũka na marahũkire mĩaka mĩingĩ tarĩ mĩthiru ona itonga cia bũrũri ũyũ ĩrĩa ihũraga biacara ayo ũrona haha thuri mamwarĩria andũ mendete wĩra ũrĩa tũrutaga thĩinĩ wa industry nĩ ingĩambĩrĩria na gũcokia ngatho njoke ndĩmwĩre eroreri itũ atĩ haha tũrũgamĩte nja ĩno ti nja ya gĩkeno nĩ nja twanoka kũrĩra haha twarehe ũmwe witũ Diki Munyoni twanakorwo ho nĩ ũndũ wa John Demethew twanakorwo ho nĩ ũndũ wa Mũgeci twanakorwo ho nĩ ũndũ wa mũrũgamu wa Kimani wa Erũ wa Magegania wa Yuni Jimmy
na adu aingi age aingi muno awiro yo witu ni tukuigwa ngoro citu iritu hirwo muno twija ino tondu tija ya natuma tuke haha gukena lakini haha mochari ini hida mwiri wa diki munyonyo kuri jistagwo muri toro receptioni atu irona tutarira maratathi bamwe ni kuya mwiri ucio ati tondu tutiri kumojo ithu ati mirire ya othe itu tuli haha guku gutiri kuigwa kadigidigi deyo ria yekai tukite mochari ginya tukachuka customers ati ginya ni tura concedo ona tutari na pepa wa kijaga daho ya gaya tuigwire tha nari mwaka uyu nungi nungi kara ngutwage gukorwo tu customers ya mwena uyu na ri tugena kaburiki hanini tukorwo tu client kundu kungi na nonga yungi tuigwira tha na inyu andu wedi mwega na ria mutuhoyagira gitirifuta giki mamwangaru ya junior king of kibosho emotionally na ri wona tutanini te thiku igiri tukibanga maundu ni twagia na diki munyonyi gukorwo guku ni murigo ngumuhoya to rendira muhoire hindi wingi mutikanoge kunyitanira na ithwi na mutikanoge gusupporti ainia ya mathaga maya maitu maruriri na mutikanoge ni gucelebrate kindu kiana tuika kiega hari we muthenya umwe ni hinda iritu nginya hari nie gokorwo ndira giuma ICU ngathi mochari it's a terrible moment no adu adiki hota kumarekia kana guikara hari hu nao oro nao ni njui ni manyendete muno kara ngwa heiro horo yu kindu tha inyanya ngumite thibitari twina governor witu kiari badrisha governor wa Nyandarua na rina jugiro horo cio ndama kamuno tondu mundu gutu diki munyonyi ni nda mumenyire miaka ya 80s mid 80s ndi mwana munini kana kimwana okinini no kumumenya we mwene tu onarire nake mwaka wa 93 tu ina Queen Jane na thutha ucio Eva Maina kiama niyo witu wi haha my senior na muthuri ucio ari muthuri mwega na muthuri tari ngayo kano na tuturite ugo muthuri mwihorereri na ndi ato kuririkana uturo wa River Road mundu wothe wagereire kuni akumenya diki munyonyi ari ona thutha urira ngai ana muheire uhoro wa kuhitia mukuru na rubaro wa Firida rurandu tari handu rutainagwo handu hethe hena thoni kana hena gucugia mwana kana ithimba uguo tu twatigirwo kindu turiririkanaga diki munyonyi nakio nie ngwenda kuhikinyia pole ciakwa na macakaa makwa kuri family na mutumia wake na ndu itura kuria karangu e wa itura riu nginyie pole ciakwa kuri othe na kanitha wao o ndu mwana ndu a industry no ya ti ya ini na tu ngiona ahuri a gita na ari othe meka mithako ya kerekana na ma MC o ndu mwana amemerekia ati amukirai pole ciakwa ndu agutigwo no ningi twitikire ya ciara mahatha yo githegia meri tunyitanirie maundu maya tutigerere ni marikire na turekagia kienda nigu muririkanie tuna memorial ya mamwa ngaru ya junior muthenyo wa Tuesday hari athi karodi mukawaini wa Bruce Spring kuma madha madha 11 nigu mohoya mukia yumirira njira nene tuke turirikane kana tunyitirire family yo turi hamu tugicelebrate tuturo wa mamwa ngaru ya ondu mona kuhena indo citu nigetha kugacirithia mathiko magite yo hari muciari ucio riu ningi ni ngwitikia Eva Maina chairman wa Tamko na etongoria aini Ben Githae Regina na Sir James Reverend na acia angi othe aria muri na mugambo wa utongoria in music industry na ati ni mukuingirira thiinie gutigirira ati onake diki munyonyi ni aheo mathiko magaciru muno ngatho muno kuri mucimwa uhuru wa Kenyatta ni hau ana kara anyitiriire muthuri uyu ohoro ni wigie ndwari yake matukuini maya mathutha akorwo murwaru ona niki karangu na Eva Maina ndu acio atatu ni akuririkanwo muno ndwari ini ino ni makoretwo mamunyitite muno nginya ndagika ino ya muthia turi haha na Eva na karangu ni matigirira ati rugendo riu ni rwarika wega kana muthuri ucio ni ahuruka thayo riu hatigarite kumumagaria agagikome hari gugikoma mindi na mindi koguo kwa wendo mwiki nie ngumwira thengiu nyuothe na njoke njuge tunyitanire karangu njire ra mukuga tugere ni mwi nie ndio hau tugithi na mbere kunyitanirira na kuhoyanira njoke inyuothe ndimwendithiria ati ngai atume mwikaikare muoyo ngai atume mukene na tondu tukiambiriria kia mwaka na uria ndiraugire ni ati mwaka witu ti muru 2024 is good 2024 is blessed mathina maria twinamo no maria turari na mutundi tundithiri mara inheritwo tu na nindira kimurire hindi ya kesha utuku no kinyagiririo ngi uhoro na muthenya no kinyagiririo ngi umenyo tuthi na mbere kuria 2023 itiga guturehererera ndeto ciayo 2024 mucene wa 2023 merimo itu ya 2023 ciahachi ya 2023 twitikite within no time utuko ucio ndugukinyeri utuko ungiwitwo uhoro na muthenya ucio uhituku ndugukinyeri muthenya ungiwitwo uhoro maruo mau akorwo tondu tutithiri ni irakorore kauga uyu ndiramunyitite kiero tondu 24 menya we ukuhinya ha tondu ndiramuhinyite guoko ni undiramuhinyite ini uru tondu 23 kuguna tondu 24 menya ukuhinya
tarima maduko ni mawe tego tidero te tukoni okinyagirie tukore ungiumenyo na muthenyo ngoke kinyirie muthenyo uri ungiuhoro kwago ni kara ngugwitikia uru ore wothe urakumite thutha 2023 hamwe na inye itu na amemereki aya meha ona investors ya na meha ati uru ucio tiko na kuthutha to enjoy our new year amen na kirego the kira rugire rumututu rukungu rurarugire 2024 ati within shortest time possible kaini ego tukiriera na tohote gukenera matunda ma mwaka mweru twiregereire ati kiria twireirwo ni ngai ona kiria twireirwo ni thirikari ni tugugikenera twina thayo na tukionaga kuria turathie kwogo kuhoya nginya atongoria thirikari iria iho ati mathina mbere gutunyitirira abunge aito mp aito magavana maito president wito kiwajage kini tu ni mukiendete fio na ni mutwendete na ni toye agenda ona wendo waku we mwene ta president hari aini na ati so we pray ati ni kuruga mana ithue na ni mukuruga mana ithue nyuothe nginya mp maito gutigirira ati ni tuikara wega na are itumena minyamaro tino ya mirimu ni mekugia na kuroro wega ona kwe na uthondeku uthondeku kwega to tigitheru ni mathaga ma bururi ni ndiri no rugi ngiuga kara ngohata ngikorwo hena hihi kimenyithio kwenda gwika igururigi mathi kwa mare ari mare pange ku mama mwa ngaruya no no kuhoya tukihoya na no ndo mwe tutukwenda kuga muthenya wa Tuesday yes tugacemania hari ithu the Bruce Springs mwiniwo the number fans maitwa ria mutwendete tugacemania hari atwire mathani ni wega ni tondu wa muturire wa nyina wa Garuya Junior na kiwake mwetu bishop ojetekerie juge muturire wa free leader na irungwe haha ndungukorwo haha uyu ni sani yake na kamose haha uyu ni urari ndereba wake they are both my neighbors kwa jo yero ni immediate neighbor na tondu andu ni maragia muno na ugire ni ndiaragiria oho tondu hau maragiria ni hona yitu batiwe ka atia kwaragiria o mothe na uira wa ngai efa maino ngiuka haha uira uria wi wa ngai ni atu iho ari to ni tunengerete muthuri ugwetwo Dick uyo ni muira nginya besa cia thibitari cia muisho iria arathiete 3 weeks ago ne ni darutire ni wonaga hende iria tuoka haha ndirona andu makiuria turariku we uroria turariku turari gwitu tugika wega to nginya tukwire kuria turekete atia kuria turari na ni kwenda gucoka kuga undu umwe no turemone ko no turemone kumenya mathina ma andu othe hari amari no uria twamenya thina wake ni tugeragia gutukunyita na moko tugateithania ara tungika atia tungihota no cini hari ajokireire nyonire message ikwandikitwo ni mwanake uyu wake witagwo irungu makienda ciringi ngiriga na rimwe gwenda gu confirm na uira wa ngai ati muthuri uyu ndanakua ni kwaga ngiri icio igana thimu-ini yaku hena ngiri igana ciiho na rucini hatiuma na hindi iyo gukwagaga ngiri igana gutikwagaga ngiri igana e thibitari e mucii auma thibitari wa gatundu nio matuheire idea ya gutwira atiriri mutwarei handu hangi hena ICU na nikwenda gucokeria thibitari wa KU riparo ngatho muno tondu ndahura wabici ya CEO ni nyamukirirwo na wendo muno rucini na ndamera atiriri ona ko tutire na ngiri igana rekei murwaru woke na mundu gwitwo Esther mundu gwitwo Isaac na mundu gwitwo Mugenda professor Mugenda matuteithia muno matwira mundu ucio ni oke na ihenya ona hatari mbeca abe atwarwo ICU ugo nitukwenda kumwira ratho itu tutinoka kwe justify ha tuoka kuga nitugeretie nitwikite ura tungihota gitiyo giothe na wira uria urutitwo ni Eva Maina ne wira wa magegania Eva Maina andu no mariganirwo no gaida kariganirwo o mundu wothe ona aria matumire mbeca ici cia muico amuigai wa Njoroge aria megutumaga na makanjira karangu ni twatuma mundu wothe utumire mbeca ngai witu aro murathima ihu ariake ona no kondo no hota gutuma umuthi no riria ringi njirega life gwake ni watumire riria ringi wonete ena kaundu ni watumire ngai witu aro murathima tutire na undu ungi na tutire na thire no mundu ari gukua reke ndeto ciake cigakinyoha oro hau ngai witu aro murathima uria tugwika ni tunyitane moko riria family igutwira ikwenda kuhurukia mundu wao na ithu tumahe hinya wa kumateithiriria kuona kiria giothe kirabatarania nigetha muthuri uyu ahuruke toguo bishop oiga thirikari iria iratwatha ihinda-ini riri hindi iria president wa hau gatene arari ho kugerera mutumia witagwo Wini gutiri hindi ona imwe free leader agire mbeca cia thibitari koguo mweshimwa Uhuru nginya riria twiriga live na free leader akiaria no muririkane akiuga mundu uria uturite arihite thibitari ni ura wali president wa hau kafere Uhuru
no ni kwenda kuga kuri muheshimiwa twendete muno Rigathi wa Gachagua na president William Ruto na muthuri urugamireire kiama kya MCSK wetagwo Ezekiel Mutua uri aberega gututhondekera niwe wari mugeni witu wa gitiyo haria hindi ya igongona ria piririda tumere tunyitane moko ithuothe na muheshimiwa twendete muno na watuteithirie muno hindi yo tondu niwe wari mubunge wa itura riu na itura ritu wetagwo Moses Kuria na riu ni waziri ndimuthaithe muno riu ni tunyitane moko tutaithie family ino kuhurukia baba wao tondu baba wao ni mundu urari na igweta inene na no mundu watiga legacy inene bururi-ini witu ngai witu aromurathima na muheshimiwa wa itura riu Kagombe wetagwo Kagombe riu ihindani riri maitu wa county ya Kiambu wetagwo muheshimiwa Ann wa muratha ihindani riri na mundu ngidariganirwo na aciangi othe na governor wa itura ritu ria Kiambu wa matangi nonge dariganirwo senator Karangu sorry Karungo senator Karungo miracle senator wa muratha na muheshimiwa immediate neighbor wa itura ritu na nithu nithu twi muhaka ine wa north na south etagwo kururia inywa othe na gitiyo kinene thimagaka ukai na gitiyo tuhurukie firirida na ngai witu ni akumurathima bishop may god bless ngai witu aroku arokurathima muno and tondu wa undu yi weka ngai aroku honeria maitu ndero kathi nigetha umwe nage matugo maiki amen thank you karago tuhoere wa edu no horo cio no gukorwo wi mwe thank you karago no we wana ina rwi kuru rangwe ta mami eh ikora ikora ya ndoka ya ndoka na ni mekane gucoki kiwi ki ukiura gioni andu murari ku kiuri ki gitikaga na ni wega tondu hiti hingo ciothe tukamenya andu meku so ona tha ici wetu ti wi wiku ona we tha ici ni ithu twakwira twi ku tutaki akwira twi ha kamera no hari ero rente dokumenya ni ogo kigo ki gitikona aja ona watura ni gigukugia ngiroka huruka tondu ona re mekaga accident tukutwe na ini makwiri ile faro tu makeino ka tutiko tukimenya mevara tumenyaga gwathera marariku na ona teti ona heshimua kuna ndu medikitari thaici na kimendete privacy ciao kuri family ci na rwaru ni tutikimenya agine itonga agine ateti ona rege no wanaga kara gwacho mukaha na murwaru ukaigwe e idia na katakata ine kau aga corona ke no arararo no daratwira we ni araro no tinera bado wageta tigitine so tuna corona ni no corona condition manager na rere kau muka na dorio ni homo ka menyera mukaja kuria murari kuna rani murwa ruwo the you may never know na ti mado mothe tokiki karagati ugikira ka muiki kuhana kuhana so we kana tikwa karago so we have problems na odore munene ni uyu tutigienda muno ati ona thirikari itwe koro ikuingerera only this specific case kana ya Karuya not hoe na twedithirie thirikari the agenda ya uhoro wiki medicine nigetha mundu oro wothe ona otari na ritwa ona otari na ngumo ahota ku access proper medicine proper medication and the best doctors we have negatho muno kuri professor Mugenda nikio kira wikirite thibitari ni ya Kiambu referral ati niturathie kutoka kora nginya ndu tutoyo na ndu matari na maritwa makitwika very well handled kogo liu ni rihoya ritu hari Kenya na hari thirikari ona kumiendithiria wega ati nimeko achieve agenda yao ya medicine tondu ndwari ne nyinge bururi uyu kuma cia mutwe nginya ciada nginya cia maguru nginya cia sukari nginya blood pressure mathina ni maiki nginya arthritis naona ndo aya wona tukeina akimakihura ngita mama mundu acoka thutha wa kamera amini wa hema kamera ya gata nina bani ni ona hema na turorera hari mundu ramelia thaa ici ona hema turorera ndira kure gutiri mundu ya babe ja 40 ha na uga hikururia tv tukarega ta wara ne but the rest of us giya adu ari te adu ne te kinya koima ya kumara giya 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 ya leo huko na mathena na yondo na mundu na ngai wake na guardian angel tukihoyaga tuitikagia tukihakaga mai ma baraka tukinyitaga ruthari tugitikagia ati rucio no rukagira rire hagitorio ri tukanirira kwoguo reke ituhoe ngai witu rathima family ichi rathima andu ayo thea wedi mwega rathima eroreria itu rathima aciari itu rathima family citu rathima family ino itigitwo family ya Dikimunyonyi ciana ciake mutumia wake ona ndu itu rori yake na ndu rawothe marendete wini wake gikuo ti murata mwega gikuo ni gitihagia gikuo ni kiunangaga gikuo ni githuthaga na ringi ngoro citu ciothe uria mundu marete ino maranyita ine
nieko igogo tuikira na kuthutheka nowe nowe utihangagia na nowe wohanagia kyo hanie ngorocito na tuikire hinya lathima ndothe matungata ara marutete indo cia mbere yo ara marutete hinda riri na ara meguthire mbere kuruta thuthoyo kugacirithia wiro yo watuheire rira werire Musa atirira mari rugendo-ini rira mwa wa wakoma makahikuraga thi makamuthika kuo na riu noguo tugwika to ihinda riri ria kinya na tondu ithi tumanageria nitwagaga andu agutumiriria tumiriria ngai witu no tuikire hinya ihinda riri tukimagara nigetha tuthi mibango-ini iyo ingi rira mbere gutuika wega ona kumiriria family ya Karu ya Junior magithira mibango ya mbere ya guthika maitu wao ona ria kyothe matigitwo ni andu ao mocha rino to tiga iyo iri andu kuguo kuri andu angi mararira tondu wa mamu wao kana baba wao kana muru wa nyina ukomete guku umiriria ngoro ciao thibitari icio tu makuri ona andu matigwo kumagikirwo maina thakame ona angi magitherwo miruki ambulance icio iri ona andu ikuwete angi mothe ni matoikaine no hari ithu tuwikaine ni undu ucio tambrukio guku gwaku kwa hinya na waraika kuona maiguanagira tha na ria mahutagia mundu akaigua tha ayo umacokerie thayo wao Odo mwana madagatari maitu Mahaoge makiruta wala kututu gata Negatha mashoka gime yoyo itu Elia getu wane kuyuwa na shaitani Nile hidari tari ikinyu Ona wadhiri kari itu miradhime Negatha makinye nilio horosho Wako kashiri dioli gitani Deini wafuru rio yu Tuatika nilia harewe Tule hidionewe Tumenyera ronewe Tutulionewe Kwa deni kwa kugai the ona murio ona muwe mudelu Amen Ndaguwa wega Kwa mwana mwana Jesus Christo Na ena kwa kai Neo kwa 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 mudelu Pero con la iglesia de Amen. Thank you.